Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte, Akenya maya kũriganĩrwo nĩ mbica ĩrĩa mamenyerete ya maobitha a borithi, kuona ĩno nĩyo uniform ĩrĩa maobitha aya marĩhumbaga. Abitha a Kenya Police 39 hamwe na thigari cia AP 24 matukanĩtio kĩrathi-inĩ kĩmwe kuona ngathĩ yao nĩyo ĩrĩhumbaga nguo ici. Wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba AP hawezi kukufunga, kutoka leo mtaanza kuona AP anakufunga na anakupeleka kotini. We plan to commence immediate courses for them, very short and intensive courses that we envisage will take perhaps 2 to 3 weeks just to induct them on police station operations, because everything else they know. Thigari cia AP na Kenya Police cirĩkĩraga uniform cihanaine na marĩkũrithanagio nĩ ngũbia ĩrĩa marĩkĩraga. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtuthũra mawoni matiganĩte kuma kũrĩ Akenya. Ti njũru, nĩ njega, lakini amane pea nyingĩ, matigakorwo na pea ĩmwe tu, makorwo na pea ta 3. Niĩ hakwa ndĩrona uniform icio ti njega tondũ ci hakuhĩ gũkuhĩrĩria kĩrĩa mawocimani, na ngwĩciria kĩrĩa thigari ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna uniform yao ya mwanya. Mangĩ ma mogarũrũku marĩa matabanĩtio rũhonge-inĩ rũrũ nĩ gũcenjio kwa marĩtwa hamwe na kwambatĩrio ikĩro gwa cukuru iria mathomithagĩrio. Rĩu cukuru wa kĩganjo wa thigari cia Kenya Police ũrĩa ũĩkaine ta Kenya Police Training College ũrĩtagwo National Police College Kĩganjo Campus. Cukuru wa mathomo ma abitha IP wa Embakasi rĩu ũrĩtagwo National Police College Embakasi A. Naguo wa maabitha a GSU ũrĩa wĩ Embakasi B ũrĩa ũĩkaine ta General Service Training School ũrĩtagwo National Police College. Naguo cukuru wa Roresho ũcenjetio kuma Senior Staff College nginyagia National Police Service Senior Staff. Cukuru ingĩ icenjetio nĩ wa GSU mwena wa Magandi, Emali ũrĩa ũheanaga mathomo ma kũgitĩra mĩhaka. Gĩkeno kĩa maabitha aya gĩtithireire hau kuona nĩ mongereirwo kĩgĩna kĩa njoherera cia marĩhi ma nyũmba. Borithi arĩa marĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi marĩheagwo ciringi 18,000, arĩa marĩ kaunti ya Mombatha, Gĩthumo, Naikuru, Meru na Uasin Gishu marĩamũkagĩra njoherera ya ciringi 13,000, nao arĩa marĩ kaunti-inĩ ingĩ makĩamũkĩra ciringi 8,000. We pay their electricity, we pay for their utilities. All that money put together is what we shall we shall pay house allowance with a little deficit. Njoherera icio arĩ kuga mũborithi rĩu nĩetĩkĩrĩtio gũikarania na raia na nĩwe ũrĩrũgamagĩrĩra ngarama ya nyũmba ĩrĩa araikara. Rĩu borithi mena ithuĩ me pati ya nyumba kumi ĩyo nĩ marĩhotaga kũmenya mathĩna marĩa mũingĩ wĩnamo, nĩ marĩhotaga kwaranĩria nao na rĩmwe ona makagiragĩrĩria mawaganu maya mekĩkaga matũra-inĩ. Maita maingĩ nĩ rĩrĩa maabitha a borithi makuruhanagio na kwaga ũigĩrĩrĩki rĩrĩa mararuta wĩra wao, no thutha wa rũhonge rwa Kenya Police hamwe na AP gũtuĩka megũka hamwe, nĩ mwĩrĩgĩrĩro kũrĩ Akenya atĩ ũtungata ũyũ nĩ ũkũmakinyĩra na njĩra ĩgwete na rũri rwa maabitha aya rũgũkorwo rũrĩ uniform ĩrĩa mekwambĩrĩria gwĩkĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.